Itora-inĩ rĩa Kipsongo mwena wa Kitale, biacara ya wendia wa nyama niyo ikoragwo ihĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ kumana na namba nene ya aikari arĩa mendete nyama. Ĩndĩ rĩu nĩ biacara yambĩrĩirie kwandĩkithia hathara kumana na ici arĩa mambĩrĩirie gũtua nduka cia nyama na kũiya nyama ĩyo. Elisha Halai ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria arĩa makoretwo makĩendia nyama itũra-inĩ rĩrĩ, augĩte rĩu arorete kũhinga biacara yake kumana na thĩna ũyũ wa wĩici, amu rĩu ũmũtigĩte agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 20,000. Mara ya kwanza bucha lilivunjwa, wakaiba ratili ya kupima, ratili 2, waliiba vitu kama ya 30,000. Na leo asubuhi bucha wakati imevunjwa, imeibiwa nyama ya karibu 25,000. Kuna vijana wengi wametuangaisha katika eneo hii, wakiwemo pia waliokuwa na silaha. Chifu wa itora rĩrĩ nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ aikari akĩmoria matige kũgũra nyama iria itathũrimĩtwo na makĩria kuma kũrĩ andũ arĩa matahetwo rũtha rwa kwendia nyama, amu aya nĩ amwe arĩa marendia nyama cia wĩici. Hii maneno ya kuiba nyama ni kwamba watu wako tuna tamaa, lakini tunaomba ya kwamba wasiende kuiba, wafanye kazi na wanunue nini? Wanunue nyama Aikari ya mwena ũyũ nĩ mamenereirie ciĩko ici na makĩria kuona irathi na mbere kuongerereka na kũmatiga magĩtara hathara nene, na nĩkĩo rĩu maroria maabitha a borithi magacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio na njĩra ya kũhũra birigiceni mahinda kwa mahinda nĩguo kũhĩtana na mĩkora ĩno. Baadaye wakipika pararira yao hiyo na marandi cruiser zao wanaenda kulala ama wanaenda kwa mabaa ama wanaenda kwingine. So watu wetu hawana security ya kutosha. Tunaamka asubuhi na mapema kwenda kuchitafutia, lakini sisi tunapojitafutia kuna wale pia wanafisia mali zetu. Na si kwamba anaipa tu nyama ama mboka peke yake, hata ng'ombe. Ekwero area wisho wa nyama arĩa maraikirio ngono mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kitale gũkũ mĩhang'o ya ũthuthuria ĩgĩthiaga na mbere nĩguo kũhukia thĩna ũyũ ũrĩa ũtigĩte aikari aingĩ magĩtara hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.